Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wathani wakwa thina nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake, nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
nĩtha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai atukinyanĩria mahinda mega tũrĩa twagĩire karĩko nake Ngai aingĩrĩra na tũhotithia gũkorwo thĩinĩ wa hema yake, hema ya gĩtũngano thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ ngacokeria Ngai ngatho ngatĩkia atĩ nĩ ũkwarahũka na nĩ ũkwarahũra ũcio ũngĩ nĩgetha tũthiĩ twĩ karĩko kamwe. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani wa athani na mũnene wa nene, nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩtuona wĩhokeku waku kuma o hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte o ihinda Ngai rĩagĩrĩru o handũ haha mũthĩnjĩri mwega. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ tũrĩ atumia kĩgongona-inĩ gĩaku na twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church itũũra rĩa Ngomongo, tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩtũrakenio nĩwe Mwathani. Haha Baba nĩ ũtũthagathagiire nĩgetha maroho maitũ mohorwo na makinyanĩrio nĩwe. Tũragĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩtũĩ atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩ na kĩndũ kĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Twetie kĩambĩrĩria kĩega Mwathani, twetia gĩtagatĩ kĩega Mwathani, twetia kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani, ona mũthenya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ
na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ũrĩreka tũrĩkĩrĩrie na thayũ waku tũhetwo mũgate kuma matu-inĩ ona tũkaheo ciugo cia gũgũcokerera kuma matu-inĩ na igũrũ rĩa ũguo coke ũcihũre mũhũri Mwathani na ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka Baba ona na ũndũ wa gwĩtĩkĩra mahoya marĩa tũrakũhoya twagĩkwambararia Mwathani nĩ tondũ wa arata aitũ arĩa tũnyitanagĩra hamwe nao mũthenya wa ũmũthĩ meke maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani ndeithia meciria mao na ngoro ciao Mwathani tũnyitanĩre hamwe Ngai wa Ngai ciothe nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku twakĩneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkakũhoya wĩtĩkĩre kũmwambararia makĩria ma mũno wĩtĩkĩre kũmũkinyĩria wega waku makĩria ma mũno na nĩgetha arĩa twĩ thutha wake twĩhũnĩre mũgate wa matu-inĩ Ngai wa mwĩka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera Mwathani tũĩ nĩwe wamũrĩte mahinda maya Mwathani na tũĩ nĩwe mũira mahinda maya Mwathani akinyie ndũmĩrĩri yaku tũturi tuothe twathĩ nake Jesũ acoke agĩre kanitha twagĩkwambararia tũkĩmũneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri ona gũtwĩtĩkĩria Ngai wa Ngai ciothe tũkorwo mweke-inĩ ũyũ Baba ihinda o rĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũrĩho Mwathani twatĩa rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho Ngai twakũhoya ũtugi waku mũingĩ na wega waku mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 hallelujah karibu sana mwĩroreri wa mahoya ma rũcinĩ karibu sana mũthikĩrĩria wa mahoya ma rũcinĩ karibu sana onawe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ atuoneire kĩhoto kĩega na ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciake atuoneire nĩgetha tũke tũmũrongorie rũcinĩ kiugo gĩake kiugaga atĩ nyoni cia rĩera-inĩ acihũnagia na irokaga kũmũinĩra na tũgambo twacio nĩ gũkena na ithuĩ agatũtua amwe ake arĩa ombĩte na akaiguĩra tha tũmũgathĩrĩrie na tũmũcokerie ngatho na tũgambo tũrĩa atũhete rũcinĩ rũrũ rwerũ koguo karibu sana tũtwarane twĩ karĩko kamwe na Ngai nĩ egũtũrathima ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 27 atũmwo 27 Mitendo ya Mitume na Gĩthwaĩri na Acts atũmwo ibuku rĩa atũmwo 27 hallelujah ngwĩhoka nĩ twakinya hau na arĩa tũtakinyĩte no tũgũkinya Ngai akũrathime wĩ wa goro na wĩ wa bata twambĩrĩrie mũraini wa mbere na rĩrĩ gwagĩtuo atĩ tũthiĩ Italia tũhaicĩte marikabu Paulo na andũ amwe angĩ marĩ ohe makĩneo mũnene ũmwe wa athigari 100 wetagwo Julius ũrĩa warĩ wa mbũtũ ĩrĩa ya Augusto na twarĩkia kũhaica marikabu yarĩ Aduramutio ĩrĩa yakirie gũthiĩra kũndũ kũmwe na kũmwe kwa Asia kwarĩ hari-inĩ cia iria rĩrĩa inene-rĩ tũkĩgwata rũgendo tũgĩthiĩ twĩna mũndũ wetagwo Arisitariko Mũmakedonia wa Thesalonike hallelujah haha nĩ tũraigua atĩ gũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ Italia torĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ haha nĩ tũraona Paulo na nĩ gũthiĩ athiaga gũthitakwo nĩ tondũ ũrĩa araria maũndũ akahunjagia maũndũ agetagwo nginya mũndũ wa mũhuhu agetagwo nginya na maũndũ matagĩrĩire tũgakenera Ngai tondũ ti ithuĩ a mbere ona ti ndungata ya Ngai ya mbere andũ aingĩ nĩ ndungata cia Ngai nĩ tũrona ona Jesũ Kristo ũrĩa eragwo ũrĩa ahunjagia na hinya wa Beelzebuli mũnene wa ndaimono
Nĩ tũrona Jesu Kristo ũrĩa arerwo nĩ aratwarana na andũ ehia. Paulo agĩtuĩka kũrĩa arathiĩ gũcirithĩrio nĩ kũndũ gũkũbatara kũhaicwo marikabu. Haha tũrona Paulo aturanĩirwo na andũ amwe ohe, na ona mathiaga, ngwĩhoka mathiaga o bũrũri ũcio nĩgetha magatuĩrwo cira kuo kana makoherwo kuo, o ta ũrĩa kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Twaigua maandĩko matwĩra atĩ mũnene wa athigari 100, koguo niwe marĩ nake na akagwetwo rĩtwa rĩake, na arerwo arĩ wa mbũtũ. Haleluya! Na nĩ twĩrĩga kũigua hĩndĩ ĩngĩ na ũndũ wa maandĩko atĩ mbũtũ ĩkoragwo ĩ ya mũcukani. Gũtiramakania na ithuĩ rũgendo rũrĩa tũnyitĩte, mũthigari ũrĩa ũtuĩtwo wa mbũtũ gũtiramakania areĩta ũ kana areĩta kĩ, tondũ no nginya andũ a Ngai makorwo makĩrutĩrwo wĩra nĩ Ngai kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkoragwo gĩkĩega gũkĩra kĩambĩrĩria, tondũ ona gwathi maũndũ marĩa mothe magũthi kana manathiĩ, Ngai witũ no ahotanaga, tondũ ndahana mũndũ. Ndatoragio nĩ mbara, ona ndarĩ orwo nĩ mbara. Gũtiramakania mbara ĩno ĩhana atĩa kana mbara ĩno ĩikarĩte atĩa. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 2, verse 3, mũraini wa 3. Na mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩroka gũkinya Sidoni, tũkiumĩra marikabu kuo. Nake Julius agĩka Paulo wega, akĩmũhe rũtha athi akarore arata ake ateithagio nĩo. Haleluya! Haleluya! Ona ithuĩ matĩna maya marĩa tũrathiĩ nĩ tondũ injiri ĩno ĩkũhunja tũturi tuothe twathĩ. Gũtiramakania kana tũnyitithanĩtio na andũ arĩa ohe, gũtiramakania kana tũrĩ ohe ta andũ arĩa ehia, gũtiramakania nĩ tondũ nĩ tũrona ona Jesu Kristo ambirwo mũtharabai-inĩ na andũ ehia. Ona gũgakinya handũ kĩrĩndĩ gĩkaugaga nĩ kaba tũngĩohorerwo Baraba. Ithenya rĩa tuohorerwo Jesu Kristo kaba tũngĩohorerwo Baraba. No andũ a Ngai moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Korwo andũ nĩ marĩ na ũmenyo wa kũmenya Jesu Kristo nĩwe mwathani, korwo nĩ marĩ na kũmenya atĩ Jesu Kristo nĩwe ũrahonokania, matingĩaigire mohorerwo Baraba, mangĩahũranĩire mohorerwo Jesu Kristo. Ũguo noroguo ona thaa ici andũ arĩa mathĩtwo kana andũ arĩa athigari a gũkũ thĩ, arĩa mathagwo na watho magĩtũrora na magĩtũcungaga maũndũ marĩa tũreka, no gũthiaga Ngai agatũma wĩtĩkĩrĩke ta ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ tũturi tuothe twathĩ, nĩ twaigua nĩ twakinya handũ, Paulo nĩ makinya handũ hegwĩtwo Sidoni, na makinya handũ hau, mũnene ũcio nĩ etĩkĩririe Paulo athi agatungate kana agateithagio nĩ arata ake. Tondũ kũrĩa twathiĩ, wona twathiĩ bũrũri wa Dubai, tũrĩ na arata aitũ, na mũtikamake na mũtikenyenye, tondũ Ngai no arĩtũkinyia kũrĩa atwĩrĩire. Marikabu yathiĩ yarũgama, itũra rĩgwĩtwo kũrĩa kũrũgama kũrĩa arata aitũ mũrĩ. Kũndũ guothe tũturi tuothe twathĩ, kũrĩ na arata arĩa megũteithagia ndungata ya Ngai ta ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkamakio nĩ kĩ kana kĩ, mũndũ kĩndũ kana ũndũ agĩũka gũkũrehera ndeto cia mũhuhu atĩ nĩgetha ũremwo nĩ gũteithagia ndungata ya Ngai, tondũ ũcio nĩ watho Ngai agwathĩte, agekĩra wendo thĩinĩ waku. Kwoguo karibu sana na ndũkae kwenyenya. Ngai akũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 4, na twoima kuo tũkĩgwata rũgendo, tũgĩthiĩ na marikabu twĩgiritanĩtie na gĩthama gĩa Kuporo, nĩ gũkorwo rũhuho nĩ rwagiragia marikabu ĩthiĩ wega. Haleluya! No tũthiĩte ningĩ nĩ twoima, o ta ũrĩa mũĩ itĩna rĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Theophilus
TV yambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa YouTube ya Bishop John Githire yambĩrĩirie, no tũthiĩte matĩna kwa matĩna, tũgathiĩ tũgakinya handũ mũtirĩ ageni na ũhoro ũcio, gũgakinya gĩkundi kĩmwe mũndũ ũmwe nĩ arũgama anjia gũthũkia arĩa angĩ ngoro, akĩmeraga ĩhĩ agatũrutaga ngakĩ, gũgathiĩ gĩtĩna kĩu, rũhuho rũgĩkorwo nĩ rwambia kũritũha, rũhuho rũgĩkorwo nĩ rwambia kũritũhania. Ngai nĩ akwendete na akanyenda, tondũ ona rwahurutania arĩa makuirwo nĩ rũhuho rũu nĩ makuirwo na magĩthiĩ, na wĩra wa Ngai ndũrĩ watiga gũthiĩ na mbere, tondũ rũgendo rũtirĩ rũrakinya mũico. Mũrũ wa mũndũ ndarĩ araguũranĩrio, koguo wĩkĩre hinya, nĩ tondũ rũhuho no rũgũthiĩ rũkĩhaga. Wĩyũmie na ndũkae kuma gatarũ-inĩ, nĩ tondũ gatarũ gaka nĩko marikabu, ndũngĩingĩra iria-inĩ tondũ marikabu ĩgeragĩra iria-inĩ, ndũngĩingĩra kuo ũtarĩ gatarũ-inĩ kana ũtarĩ marikabu-inĩ. Reke twĩyũmĩrĩrie marikabu-inĩ, ona rũhuho rwahurutana, ona rũgendo rwaraiha, ona gwathia atĩa kana atĩa, ndũkae gwĩtĩkĩra kwenyenya. Na ũguo noroguo ndĩrakũria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndũkae kwenyenya nginya mũtambo waku, tũthiĩ twĩkarĩko kamwe, ũnyitanagĩra na mahoya ma rũcinĩ o mũthenya kuma thaa 11 nginya thaa 1, na o kiumia wĩtĩkĩre kũnyitanagĩra. Na oho no kũrĩ na rũgendo rwa mahoya ma hwaĩ-inĩ na tabarĩra ciothe iria irĩ kuo, tũgagĩtĩĩa Ngai na tũgacokeria Ngai ngatho, ona tũkamũthaitha nĩgetha etĩkĩre mũnene ũrĩa ũratongoria marikabu ĩno ya TV, na nĩwe mũnene witũ kana manager witũ Salome. Ngai amũteithie mũno nĩgetha matĩna marĩa tũgĩthiaga na mbere, ũhoro ũyũ ũgũkinyagĩre wĩ mwega. Haleluya. Koguo rũgendo no tũthiĩte na mbere, ndũkae kũmakio mũrata wa Ngai nĩ matũ, tondũ nduonete hĩa nĩcio igũgũtheca, tiga kũmakio nĩ matũ, arahũka tũthiĩ rũgendo, tondũ rũgendo nĩ rũraihu rwa gũthio. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, na twarĩkia kũringa iria rĩrĩa rĩgũkuhĩ na mabũrũri ma Kilikia na Pafuria, tũgĩkinya Mura, itũũra rĩa bũrũri wa Rukia. Verse 6, kũu nĩkuo mũnene ũcio wa thigari 100 onire marikabu ya Iskanderia yendaga gũthiĩ Italia, agĩtũtonyiayo. Haleluya. Koguo ona thigari kana anene arĩa maigĩtwo nĩgetha matũtuĩrie kana matũcunge, ona no marĩ na wĩra mũritũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa iria rĩkwĩha kana hĩndĩ ĩrĩa rũhuho rũkwĩha, ona nginya ohwo, nginya arĩa marohana, nginya arũgamĩrĩri othe no matorio nĩ rũhuho na no kumĩre gĩkuũ. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tondũ tũtirĩ tuona mũndũ mũciare nĩ Ngai. Daudi nĩ aigire atĩ ndarĩ ona mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai atiganĩirio kana mbeũ yake ĩgathiĩ ĩkĩhoyangaga irio. Koguo ũgĩe na hinya thĩinĩ waku, tondũ Ngai ndegũgũtiganĩria, egũtwarana nawe, atwarane na ithuĩ nginya mũthia wa rũgendo, tũkinye kũrĩa twĩrĩgagĩra na twerĩirwo nĩ ithe witũ. Haleluya. Verse 7, na rĩrĩa twathiaga o kahora mũno matukũ maingĩ, tũkĩya gũkinya hakuhĩ na handũ hetagwo Kinido, tũkĩonaga hinya, na tondũ wa ũrĩa twagiragio nĩ rũhuho gũthiĩ na mbere, tũgĩcoka tũgĩthiĩ twĩgiritanĩtie na Kirete, harĩa haringaine na kũndũ gwĩtagwo Salimone. Haleluya. Koguo we ũrahũthĩka ta rũhuho mũthenya wa ũmũthĩ, harĩrĩria rũgano wega, tuĩria wega, iga maũndũ maku wega, hũthĩka ta rũhuho wega, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ na mũcara. Mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra wake ũrĩa arutĩte. Koguo hurutania rũhuho wega, onaria maũndũ ma ũrathoni, na ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ,
ngwire atiriri jarie ota andu aria angi tondu ni tweragwo ni cucu ehera haha Nyakanga muka wa thigari onawe ni ngukwira Nyakanga uyu urahuthika ta ruhugo ithaa riri na ndagika eno ceharugiri mwena wa gwaku tigana na ndungata cia Ngai ithie rugendo garuruka wiririre Ngai ni tondu angikorwo kwina thire uria wagutuma uture wanikaga ndungata cia Ngai rihaniai na kou tiga kuingiriria kanitha wa Ngai tuthomaga maandiko theini wa Thama 20 tukaigua ndukanahenanie ndukanatharanie ndukanacumikire na maundu macio mothe ni Ngai werire Musa athomere Aisiraeli na hindi ria kwerirwo ndukanaiye kana ndukanatharanie ti mundu werirwo acirithagia aria maraiya kana maratharania Ngai niwe utuaga cira agatwira mundu na Ngai iyo ne thiri ya mundu na Ngai tondu mundu ni akaheana gitumi kiria kiratuma ekane oguo kwoguo ceharugiri mwena wa gwaku tiga guikarira giti kia Ngai ati we niwe urona aria maratharia kana aria maraiya ithwe towe Ngai ni mwihokeku na ni muthingu kwoguo cehera rugiri mwena wa gwaku tiga gukira mwena uria utari waku rutira wira mwena wa daimono tondu niguo hetwo wira ni munene wa daimono utegukira mihaka iria yagiriire tondu wakira mihaka iria yagiriire Ngai no ekung'ethanira nawe haleluya kwoguo ndungata cia Ngai rohuho ona riu gaka no kaundu na gaka no karwagi na rwagi ruoka gukuria ucaragia neti kana karuhura kwoguo tiga kumaka ni tondu rugendo no ruguthie rukirituhaga ni mukuona maundu na ni mukuigua maundu mangi maingi ona gukira macio no riri gukena ni uria ugukiririria nginya ndagika ya muico gukena ni uria ugukiririria atungate Ngai nginya ndagika ya muico ndukenyenio ni mundu ugitigithio gutungata Ngai na kiria Ngai akuhete indo iria akuhete tirerera wira wa Ngai na Ngai no aguguthukira ni tondu gutire mundu uri woka gutire handu tuthomaga maandiko kana tukaigua ati kana ibuku riri riandikirwo githunguri kwa bishopu kana gikiandikirwo gwitu kuria tumite ibuku riri riandikitwo ni Ngai we mwenyewe akahotithia ndungata ciake agacihe ugi wa Roho Mutheru hakandikwo atiriri rutaga mihothi yaku rutaga icunje cia 10 rutaga indo cia kwendera no hatire handu tuiguaga ati rutira githire indo ciaku murutira indo one cia guthie gwika maundu aca kwoguo rutira Ngai wira tigana na Nyakanga muka wa thigari rugendo no ruguthiro rituhite na noguo guguthie kwagirite ihinda tariri nirio riega na riagiriru kiria wagite kiria tuturite tucaragia hindi no ruhuo ruhurutanite o no tugukiona ni tondu Ngai ni Ngai haleluya haleluya maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 8 na twarikia guthia na hinya muno twigiritanĩtie na gĩthama kĩu tũgĩkinya handũ hetagwo Bandari Nzuri ĩno nĩ Bandari Nzuri haleluya kwoguo gũkũ no kũrĩ na Nzuri tondũ Nzuri nĩ Gĩthwaĩri ona no tuge Bandari no tuge nĩ kĩbanda kĩega Bandari Nzuri kwoguo ona twahurutanĩrwo harĩ o handũ tũrathi tũgagĩkora harĩ ona kawega kanini tũgatheka hanini haleluya haleluya na ndungata cia Ngai mũtikamake rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena na nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tũikarĩte twĩimĩte kũrĩa irio na thaa ici nĩ kũrĩa ngima na kũhũna tutungatire Ngai tutekoinainio ni marembue mathi haleluya maandiko makaiga na rĩo itura rĩrĩa rĩetagwo Lasea rĩarĩ hakuhĩ na hau na gũgĩkorwo matuko maingĩ nĩ mathirĩte na rĩu rũgendo rwarĩ na ũgwati kuona atĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩrĩa gĩa kwĩhinga kũrĩa irio nĩ yahĩtũkĩte rĩ Paulo akimatara haleluya
Toria muthenya wa mothe tondu ni muthenya wa kiumia no twetereire ndungata ya Ngai Bishop John Githire na ni njui ni uratwirorera ni njui ni uratuigua tugwetereire na mito minene turi athuri akigongona gia Theophilus Church tondu ni tukwendete tugwetereire na mito minene turi atumia a Theophilus Church anake na iretu nginya ciana cia nini tugwetereire muno tukunyite ugeni thiini wa nyumba ya Ngai uke ututare maundu maria twagirirwo ni gwika na guthie na mbere namo tondu ni Ngai wakuheire wira na wira ucio no nginya urute kwoguo wihariririe uke ukenete ututare maundu maria marabatarania thiini wa rugendo ruru. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 10 akimera atiri athuri aya ni nguona ati rugendo ruru ni rugutuika rwa mutino ona rwa gutuma indo nyingi ciure no to indo iria ikuitwo ciki ona marikabu no makiria ona ithue. Hallelujah. Makiria ona ithue ene ture gutire muthenya o muthenya riria tuthomagirwo maandiko thiini wa ibuku ria Jeremiah, maandiko thiini wa ibuku ria Ezekieli, maandiko thiini wa ibuku ria kuguuririo gutire o muthenya tutararirio tukiragwo uria rugendo rwina ugwati tukiragwo uria rugendo rwina mutino gutire hindi tutararirio ndungata cia Ngai turaririo o muthenya tukiragwo maundu maria twerekeire kuona ati kiu no kionjo. Hallelujah. Hallelujah. Ngai gituyurie hinya nigetha tuhote gutorania tondu twerwo to indo ciki nginya ona ithue enyewe no ture no gikeno kinene twi njira-ini ya Ngai ndangitutigana ndangiturekia. Hallelujah. Demonene ucio athigari igana verse 11 endaga guthikiriria mwathi wa marikabu ona mweneo kuri guthikiriria ndeto iria ciaririo ni Paulo. Hallelujah. Koguo tikiriga na ti undu murito ati kuri na andu marenda guthikiriria uria marikabu irathie mona ni enyenya makahuthika ta ruhuho wega makimienyenyie wega haririria ndeto ono thio cunge ndeto warie maundu maria ukwaria no ta kanitha wa Ngai tutikwenyenya na tutikwenyenyio niwe na undu wa uhinya waku thikiriria kana wage guthikiriria tate Jesu ni aragira kanitha. Hallelujah. Na ithuĩ tukugia no camba muingi tondu twi thiini wa njira ya Ngai tugie no camba makiria na angikorwo ni kuri na ihinda ria kwiyumia ta mwana wa kahi ni riri. Hallelujah. Wiyumie ta mwana wa kahi gutira makania mathina maria winamo mwiroreri ukwamba guthikiriria marembwe mathi kana nyakanga ya mundu muka ukwamba kumithikiriria kana ukwamba guthikiriria uria ukuhona mwiri waku. Hallelujah. Ukwamba gwithikiriria uria ukuona school fees ya ciana ni tondu cukuru ni yerekerire kana ukwamba guthikiriria matuhuhu. Hallelujah. Ukwamba guthingatana na ngari yaku iri urenda ya gutungata kana ukwamba guthikiriria matuhuhu. Ihinda ni riri ria guthie na mbere tumagare tukenete twina ngoro njega tondu Ngai e hamwe na ithuĩ. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 12 na tondu fadari iyo ndiagiriire guikarwo kimera kia heho andu aria aingi makiona ari wega kuhaica marikabu moime hau nigetha makinye Foinike kungikorwo kwahoteka na maninire kimera kia heho kuo na kuo kou ni fadari imwe ya kirete irorete gathigathini mashariki na guthini mashariki. Hallelujah. Tuguthie tuturi tuothe twathi ona kuoneka rindu ingi bururi ungi no tuguthie ni tondu ni Ngai. Hallelujah. Na no tugukinya ni tondu ni Ngai. Hallelujah. Koguo gutire kegiria
gĩa kũgiria injiri ya Ngai ĩthiĩ na mbere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na mahinda maya tũrĩ gũtiramakania kana nĩ mahinda ma heho, gũtiramakania atĩ bandari ĩno ndĩngĩhota gũthiĩ, gũtiramakania atĩ Jesu no ekũgĩra kanitha. Na rĩrĩa rũhuho rumĩte gũthini rwagĩitĩkire kũhurutana kahora, makĩgereria atĩ nĩ hĩndĩ mekuona ũrĩa mendaga, makĩohora marikabu magĩthiĩ megiritanĩtie mũno na gĩthama kĩu gĩakirete. No rĩrĩ verse 14, matanathiĩ mũno makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho rwĩtagwo Eurakuro kiumĩte gĩthama-inĩ kĩu. Haleluya! Ona rũhuho rũrĩa ũratungata harĩ ruo nginya rĩtwa rĩaguo nĩ rĩrarema gũtamũka na kanua. Ona rĩtwa rĩaku tamaka rĩtiratamũkĩka nĩ tondũ ũrĩa kĩrĩtwa kĩu kĩhana gĩa kũguoyohithania, ta ũrĩa twĩragwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremaya ũhoro wa Magori Misabibu, kĩrĩtwa gĩa kũguoyohania. Nginya kĩrĩtwa kĩu kĩa rũhuho rũu ũrahũthĩka thĩinĩ waruo nĩ kĩrarema kũgweteka. Haleluya! Mũtungatĩri Njoki nĩ araremwo nĩ gũtamũka kĩrĩtwa gĩkĩ. Haleluya! Haleluya! Koguo garũrũkĩra Ngai weyeheranie na wĩtigithũkanie na kĩrĩtwa gĩkĩ kĩritũ. Haleluya! Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 15, nayo marikabu yanyitwo nĩ rũhuho rũu ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa yarorete, tũgĩgĩtiga kũgeria kũmĩtwara na kũu. Haleluya! Tũgĩtwarwo o ũguo nĩ rũhuho, tũgĩcoka tũgĩtwarwo na ihenya tũrorete gathama-inĩ kanini. Haleluya! Verse 16. Verse 15 rĩ, nĩ twaremirwo, marikabu nĩ yaremirwo nĩ gũthiĩ. Kuoguo nawe ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, tondũ marikabu nĩ yaremwo nĩ gũthiĩ, tumia ki kanua kau gaku gatumithio nĩ Ngai, nĩ tondũ rũhuho kana marikabu nĩ yaremwo nĩ gũthiĩra njĩra ĩyo, tondũ tũting'ethanĩra nawe, tũtirarũa na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũrarũa na mbũtũ na maroho ma kũrĩa rĩera-inĩ. Haleluya! Koguo njĩra ĩyo twamĩeherera na tũtirĩ na ũhoro nawe. Thiĩ na mbere na wĩra waku, mũthenya waku no ũroka na Jesu no aragĩra kanitha. Haleluya! Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, tũgĩcoka tũgĩtwarwo na ihenya tũrorete gathama-inĩ kanini getagwo Karuda, tũgĩkĩgiritania nako. Kũu nĩkuo twahotire kũhaicia kamacua igũrũ rĩa marikabu, o tũkĩonaga hinya mũno. Haleluya! Rũgendo rwaritũhana. Haleluya! Rwaritũha, rwagĩa mĩambato na rwagĩa mĩikũrũko. Ngai ndetũtiga gũthiĩ na tũgũthiĩ tondũ tũtiĩtĩirwo mwago. Haleluya! Na no nginya tũrĩkinya kũrĩa tũrathiĩ. Nao andũ marĩkia gũkahaica magĩkĩra marikabu hinya na kũmĩthiũrũrũkĩria mĩkanda ya kũmĩohania ndĩkehe. Thutha wa ũguo, tondũ wa ũrĩa metigĩrĩte gũtwarĩrĩrio, magaikio handũ he mũthanga hetagwo Saritishi, magĩkũnja indo iria marikabu yatwaragwo nĩcio, magĩciga, magĩcoka gũtwarĩrĩrio oro ũguo nĩ rũhuho. Haleluya! We wĩna mũkanda, tondũ nĩ wetwo nĩ mũkanda wa gũtirĩrĩra wĩra ũyũ rĩ, nduohe marikabu na tũtikuma gatarũ-inĩ. Haleluya! Ndũrute wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ndwĩkĩre hinya mũrata wa Ngai, tũthiĩ na mbere na rũgendo, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ rwambĩrĩria wega, nĩ hĩndĩ cokomcũmba ciĩkĩrwo hinya tũhote gũthiĩ rũgendo. Haleluya! Na verse 18, na twaya kũhinyĩrĩrio mũno nĩ kĩhuhũkanio mũthenya ũyũ ũngĩ, magĩitĩka gũte mĩrigo iria-inĩ. Naguo mũthenya wa ĩtatũ rĩ, magĩikia indo iria cia marikabu iria ina moko iria-inĩ na moko mao ene. Haleluya! Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũrahũthĩka na kũritũhia, tigana na indo icio cite,
eherera kurituhia garurukira Ngai na Ngai nĩaiguaga ngoro ĩrĩa ĩrirĩte na ĩkahera tondu Ngai arabatario nĩ we ugarurukire Ngai. Hallelujah. Verse 20 na hau niho horo witũ rĩ. Na rĩrĩ twaninire matuko maingĩ tutekwarĩrwo nĩ riũa kana njata, nakĩo kĩhuũkanio kĩnene gĩgĩtũra gĩtũhinyĩrĩirie rĩ, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo gĩa atĩ hihi nĩtũkũhonoka gĩgĩthira. Hallelujah. Wathirwo nĩ kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkũhonoka nĩkĩ, na rũgendo rũritũhaga hĩndĩ ĩrĩa tũkirie gũkinya. Hallelujah. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũthirĩrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ tũgũkĩrũmia wega nĩ tondũ wa Ngai. Tiga gũthirwo nĩ hinya, wĩkĩre hinya ũkĩre tũthiĩ rũgendo. Verse 21. Nao andũ makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio, hĩndĩ ĩyo Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩrĩ, athuri aya. Rĩu haha ndarakĩmera athuri aya, akiuga athuri aya nawe mũtumia ũkĩrĩ hau, mwanake ũkĩrĩ hau na mũirĩtu ũkĩrĩ hau ũragĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Athuri aya nĩ kaba mũngĩanjiguire mũtige kuma Kirete, mũngĩekire ũguo mũtingĩonete maũndũ maya ma kũmwĩhia ona ma gũtũma indo cianyu ciũre. Hallelujah. Kwoguo ũngĩatigire maũndũ o harĩa wahereirwo nyombere rĩ, gũtingĩkinyĩte haha hakinyĩte, tondũ ti maũndũ mega mekuoneka, nĩ maũndũ maritũ harĩ mũndũ ũrĩa ũraritũhĩria wĩra wa Ngai wĩra. Hallelujah. Verse 22. Na rĩu ndamũthaitha mũmĩrĩrie, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkora, na no marikabu iki, tondũ atĩrĩ ũtukũ o ũyũ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai o ũrĩa niĩ ndĩ wake, na nĩwe ndungatagĩra, nake anjĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Paulo, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari, na rĩrĩ Ngai nĩetĩkĩrĩtie atĩ andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo nawe mahonoke nĩ ũndũ waku. Hallelujah. Tiga gwĩtigĩra Bishop John Gethire, tiga gwĩtigĩra, tondũ Ngai nĩarekereirie mũraika ũrĩa akũhete ũtwarane nake atĩ nĩegũkũhonokia na gũtirĩ kĩndũ gĩkũra. Hallelujah. Kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩnene kĩrĩa twĩrĩirwo na kĩrĩa twerĩirwo no gĩgũkinya nĩ tondũ wa Ngai. Kwoguo ndũkenyenye na ndũkaime gatarũ-inĩ. Hallelujah. Ikara gatarũ-inĩ tuone mũthia wa rũgendo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũtegũkinya mbere ya Kaisari. Hallelujah. Verse 25. Tondũ wa ũguo athuri aya kĩũmĩrĩriei, nĩ gũkorwo nĩ ngwĩhoka Ngai atĩ nĩ gũgatuĩka o ta ũguo anjĩrĩte. No rĩrĩ tũtirĩ hingo tũtagaikio gĩthama-inĩ kĩna. Hallelujah. Hallelujah. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nĩ twerwo gũtirĩ, Ngai nĩaimĩrĩire ndungata yake, na Ngai nĩaimĩrĩire kanitha wake, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ ũraigua mũgambo wa Ngai ũkwanĩrĩra ũgĩkwĩra gũtirĩ ũkũra, gũtirĩ, no nginya tũhonoke, tondũ nĩ Ngai wĩna ithuĩ. Ũhoro wa gũcirithanĩria, tiga gũcirithĩria mũndũ, kanitha ĩkando, bamĩrĩ ĩkando. Ũhoro wa mwĩrĩ wa mũndũ tiga gũcirithanĩria, ũcio nĩ cira wa mũndũ na Ngai. Kanitha wĩ kando na mwĩrĩ wa mũndũ kando. Mũndũ nĩ aũrorie na kũrĩa kwenda, mũndũ nĩ aũgemia ũrĩa kwenda, mũndũ nĩ aũrũria ũrĩa kwenda. Ona ni wakwa nĩ ndĩũrũria ũrĩa ngwenda, ngĩmenyaga nĩ kũrĩ na ũrĩa ũnjĩrĩte ndikaneke ũũ. Kwoguo wĩ mũcerere, haleluya,
Daimono we mucerere ni tondu kanitha wi kando na mwiri wi kando na family wi kando. Hallelujah. Koguo tutigithirie o daimono waku reke tuthie tondu twirireirie guthie na no tuguthie na ni tugukinya. Hallelujah. Na akorwo ni waigua toratemwo no wehere mbere ya icembe. Hallelujah. Tondu wina maitho na ni urona urakionania ni urona nginya urona ugaturikania nginya thi mwena uri ungi urakiona nginya iria-ini wi marikabu-ini urona nginya na kuria thi. Hallelujah. Ndwehere mbere ya icembe na uke tunyitanire handu hamwe. Hallelujah. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi ona ni undu wa gwitikira guthikiriria na gwitikira tunyitanire hamwe mahoya-ini maya. Ngai amurathime tugithie na mbere. Hallelujah. Orege mwathani Ngai thitå matu-inĩ tuoka mbere yaku na mbere ikaku mwathani twakwambararia na twakwenyihiria mwathani. Nĩ thengio nĩ mahinda maya ma rũcinĩ rwega. Nĩ thengio nĩ twaigua kiugo gĩaku mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahũthĩra ndungata yaku Pastor Lucy mwathani. Thengio tũro mũrathimĩte no mũhete ciugo cia gũtwarĩria mwathani. Wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai Ebeneza, wĩ Ngai tũratĩa, wĩ Ngai tũrambararia, twakwenyihiria baba witũ, twauga wĩ mũtheru, wĩ mũthamaki wa thamaki. Tuthamakĩre ngoro citũ mwathani. Tũracokia ngatho nĩ rũcinĩ rũrũ rwega mwathani. Tũrakomire hwaĩ toro tũtikũigua na watwarahũra twĩ muoyo-inĩ mwathani. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa, tũgagũkumia, tũgakwambararia, tukakunenehia baba. Twamenya nĩ tũratigire mĩciĩ itũ mwathani, tũratiga ciana citũ mwathani, tũratiga arata aitũ mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ wehokeire mwathani, na nĩkĩo nĩ tũkire nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani. Ngai wa matu-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku baba. Ĩno Ngai witũ baba ohete ndungata yaku Bishop Githire mwathani. Ngai witũ arĩ we baba witũ ũrĩa tũcũthĩrĩirie mwathani, o ta ũrĩa ũrahete Israeli mwathani Musa mwathani. Nĩ ũtũhete ndungata yaku ĩtũtongorie mwathani, na nigetha tuhote gukinyaniria twi thiini waku. Tutingihota tutari nawe mwathani, tutingihota mwathani. We niwe muriithi witu, we niwe gikeno gitu, we niwe tucuthiriirie mwathani, we niwe tunete mabataro maitu mothe, we niwe tunete ciana citu mwathani, na nigetha ututongorerie mwathani. Mahinda-ini maya kwina mathina bururi mwathani, ciana ni ciagagite mwathani, ciana cia iritu ni ciagagite, ciana cia anake ni ciagagite, ciana cia nini ona aria marorete guthii cukuru mahinda-ini maya mwathani. Kwina kiriro bururi mwathani, kwina kiriro gia ciari mwathani. Ni marigitwo baba cukuru ni yacokwo, akimatire na school fees mwathani, akimararigwo baba ihinda ni riakinya megwika atia mwathani. No aria me thiini waku baba ni umaririkanaga, aria me thiini waku baba niwe witongoragiria, aria me thiini waku mwathani ni umaheagia kuria na kunywa, aria me thiini waku mwathani ni ukumahe school fees mwathani. Ciana itigũikara mĩciĩ, ciana itigũikara mĩciĩ mwathani, gĩtũmi we niwe tũcũthĩrĩirie, tũtirĩ na ũngĩ mwathani. Ciana icio tũhete ciĩ kĩrathimo, Ngai witũ kĩa rũciũ rũngĩ mwathani, o ta ũrĩa mwathani Ngai witũ tũrarĩ ciana mwathani, no ũmũthĩ ũtwĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani. Thengio Ngai mwathani, thengio nĩ gũtwenda makĩria, thengio nĩ gũtwenda Ngai, thengio baba witũ wĩ Ngai ũtũrutĩte kũnene mwathani. Twanagerera mwathani ithiũrũrĩ-inĩ mwathani, twanathiũrũrũkio nĩ ũthamaki mwathani, twanathiũrũrũkio Ngai witũ baba nĩ arĩa meĩtanagia na marĩtwa maku, na tũgatũra mwathani Ngai witũ tũtoĩ njĩra mwathani, no nĩ ũrokire ũratuonia njĩra kũgerera Ngai witũ ndungata yaku Bishop Githire. Ngai witũ baba kũrĩa tũrarĩ mwathani, kũrĩa tũrathiũrũrũkĩtio nĩ anabii a mathara, kũrĩa tũrathiũrũrũkĩtio nĩ atungatĩri a mathara, twatũra twĩrigĩtwo mwathani, no mahinda-inĩ maya wĩ hamwe na ithuĩ, wĩ hamwe na ithuĩ baba, gĩtũmi twĩ moko-inĩ mega mwathani. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ twakwambararia, twakwenyihiria twĩ gĩthĩnjĩro mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩrĩa wĩtanĩtie na rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio mwathani, atĩ mandungata yaku tũro mũthĩrĩithĩtie, tũro mũhithĩte
thakame-inĩ ya Jesu toro mwambararĩtie Mwathani ndũkanareke akatengerio nĩ thũ cia mũtengerio ũkamũgitĩra Mwathani wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ mũhotani wa hotani nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani tũtirĩ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩwe wĩ Ngai mũnene waririkanire Isiraeli me werũ-inĩ ona magĩte gĩa kũrĩa na kũnyua Mwathani ũkĩmatuthũrĩra gĩthima werũ-inĩ mahũta ũkĩmahe mana Mwathani na nĩkĩo Mwathani twĩ nyũmba-inĩ yaku tũngĩte Mwathani tũrĩe na tũnyue Mwathani o ta ũrĩa Isiraeli manyuire maĩ ũkĩmatuthũrĩra gĩthima no ũkĩmahe mana nikio tukite haha Mwathani tukimenya Mwathani ni utuhonetie baba kugerera ndungata yaku Mwathani tutire nonge tungicuthiriria o tiga we Mwathani wi mwihoko witu wi gikeno gitu wi Ngai wa Isiraeli twakune family citu Ngai witu kuria tumite Mwathani kuria twociarirwo Mwathani na kuria tumite baba family na ndira Mwathani Ngai witu ni tukite haha Mwathani kuikinya kwi maro mana tuma thutha makuma kwi family na ndira Mwathani tuholithanie na Mwathani gitumi Mwathani Ngai witu ithu turi uthamaki-ini waku tutikumo thutha Mwathani Ngai witu ni maroho ma ndira na family maria matura matuthirurukitie Sinai tutwarega mahinda maya nitwarega Mwathani Ngai wa matu-ini tuhithe thakame-ini yaku Mwathani hamwe na ciana citu Mwathani hamwe na family citu Mwathani twakuhoya mahithe Mwathani hatire hangi tungihitha Mwathani o tiga thakame-ini ya gaturume we Ngai ucio turatia we Ngai ucio twakwambararia Mwathani twakunenehia muthenya wa umuthi ni thengio ni gukorwo twi muoyo-ini uyu ni thengio Ngai ni thengio Mwathani ni thengio baba Mwathani aria me muoyo-ini uyu marauga ni thengio no aria makwite magakira matingiuga ni thengio gitumi hinda riao nirikitie guthira oi Ngai tuiguire tha baba oi Ngai tuiguire tha turi atumia mathaithana Mwathani oi Ngai tuiguire tha Mwathani atumia Jerusalemu nio matengerire kaburi-ini na ithuĩ twĩ haha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũkĩte gũthaithana Mwathani tũgĩthaithanĩrĩra ngoro citũ Mwathani ũtũtherie na ũtũthambie nĩtũĩ nĩtwanagera kũndũ kwĩna mathahũ nĩtwaneka maũndũ matangĩkũgocithia nĩtwaneka maũndũ Mwathani me magigi mbere yaku no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani twakũhoya ũtũtherie Mwathani tũthambie na thakame yaku twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we oi Ngai we Ngai gutire Ngai ungi ohana tawe twakwambararia rucini rwega tukimenya ni ututheretie na ugatuthambia kugerera ndungata yaku Mwathani twanatengera Mwathani tuhumite no twakinya he ndungata yaku Mwathani agatwira kiririria yo uguo oi agatuhe ciugo cia gutumiriria agatwariria na ciugo theru tukainuka ta ngoro theru gitumi Ngai ni ndungata yaku ithurire turo murathimite muririkane hamwe na muturire wake muririkane hamwe na muci wake muririkane hamwe na ciana ciake cia mwiri na ciana cia kiroho turo muriithitie Mwathani niwe Ngai ucio turatia twagukumia na twakwambararia twi haha muthenya wa umuthi twita Gideoni Mwathani urerire Gideoni athia kamomare Ngai witu magongona ma ngai cia ithe na ithuĩ twi haha tukite Mwathani Ngai tukite Mwathani kumomora magongona mana tuma thutha Mwathani mana tuma tuture Sinai tuthiururukite oi Ngai tuiguire tha tutire hangi tungirira Mwathani Ngai witu wa matu-ini we Ngai Gideoni aumagarire utuku Mwathani gitumi ndangiathire muthenya Mwathani o toguo turokire utuku Mwathani uguo niguo Gideoni aumagarire agithii utuku atekumenyeka na hindi iria momorire magongona ma ngai cia ithe Ngai wa matu-ini baba Ngai witu agiukirirwo na Ngai witu baba Ngai witu ithe Mwathani Joash agikorwo akire turutire murugu ucio waku nja gitumi ni aramomorire magongona maitu Ngai wa matu-ini we Ngai wi mutheru Ngai wi mutheru Ngai wi munene wa anene gitumi mahinda-ini maria Joash araumire aramerire kungikinyanira ngai cio ina hinya rekei ciirwirire uguo Ngai wa matu-ini Joash ni urari wa mbere kuorwo murigo ucio Mwathani Ngai wa matu-ini Mwathani o hindi iria areragwo turutire murugu ucio tumurage nake akimera kungikinya ciina hinya icio Ngai muranjira ni iramomori angikorwo ciina hinya
hinya reke ciĩrũĩrĩre magongona mothe twanarutirwo magongona mothe twanarutirwo Ngai witũ nĩ thũ citũ Mwathani citirĩ na hinya Mwathani itirĩ na hinya twina thayo waku Mwathani twina hinya kuma kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani thengiũ Ngai nĩ kĩgongona gĩkĩ thengiũ Ngai gĩkĩ nĩ kĩruta andũ ũkombo-inĩ Mwathani thengiũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũragũtĩa tũgagũkumia Mwathani tũkanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani wĩ Ngai mũtheru mahinda-inĩ ma rũcinĩ kũrĩ me thibitarĩ mena maruo ma ngoro na ma mwĩrĩ matingĩhota gũkũhoca matingĩhota gũkwambararia matingĩhota gũkũinĩra matingĩhota atĩa kana atĩa Mwathani marathikĩrĩria maruo marĩa menamo tuĩka wa kũmaririkana tuĩka wa kũmaririkana rũcinĩ rwega mahonie na ũhonio waku Mwathani mahona nĩ megũtũra makũgocete mahona nĩ megũtũra makwambararĩtie thakame ya Jesu marigicĩrie na rũirigo rwaku mahithe thakame-inĩ yaku Mwathani wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ mũhotani wa hotani Ngai witũ wĩ Ngai ririkana arĩa matehotaga tumuna cionje ciana cia ndigwa atumia ndigwa ocio maririkane Mwathani Ngai witũ wĩ Ngai Mwathani Ngai witũ wĩ Ngai mũnene nĩ ũratũheire ndungata yaku Mwathani ararũgama ithenya rĩa atumia ndigwa na ciana cia ndigwa aratũrũgama igũrũ rĩa singles Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ tũragĩa na hinya Mwathani tũragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo tũtingĩrahotire tũraikaraga tũgĩcokagia athuri nĩ makuire angĩ matirĩ mona athuri Mwathani makarigwo tũgũikarania atĩa no Ngai witũ tũromĩrĩrio nĩ ndungata yaku tũromũrathimĩte tũromũrĩithĩtie tũromũhithĩte thakame-inĩ ĩyo ya gatũrũme tũra Ngai witũ mũrigicĩirie rũirigo rwaku rwa matu-inĩ Mwathani Ngai witũ rũtũre rũmũrigicĩirie nĩwe Ngai ũcio tũratĩa nĩwe Ngai ũcio tũrambararia twĩ atumia Ngai witũ baba a Jerusalemu Mwathani acio mathire mũngu-inĩ nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ twakwambararia Ngai twakũnenehia rũcinĩ rũrũ twamenya hinya waku nĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twahoera bũrũri witũ wa Kenya Ngai wa matu-inĩ Mwathani kana bũrũri ũyũ Mwathani kwĩna mathĩna bũrũri Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ ciana no gũkua marakua arĩa angĩ nĩ morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia arĩa angĩ nĩ morĩire Mwathani bangi-inĩ Mwathani woi tũiguĩre tha Mwathani ciana citũ cia anake ciana citũ cia airĩtu woi Ngai nĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani woi Ngai tũiguĩre tha bũrũri no kĩrĩro Mwathani o mũthenya ikuo Mwathani o mũthenya nĩ gũkuirwo na gũkũ arĩa angĩ nĩ moragirwo Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũtirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra o tiga harĩ we Mwathani tũkĩte gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ witũ Mwathani tũiguĩre tha Mwathani kũrĩ maumagarire Mwathani magĩthiĩ mabũrũri ma nanja Mwathani mangĩ magĩthiĩ makĩũragwo Mwathani arĩa angĩ matũra kũu magĩte nginya mawĩra arĩa angĩ matũra mena magiĩko na mĩtangĩko tuĩka wa gũtũririkana bũrũri witũ wa Kenya tuĩka wa gũtũiguĩra tha Mwathani tũhithe hau thakame-inĩ ya Jesu tũtirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra Mwathani o tiga thakame ĩyo ĩratiringire Kalivari nĩwe Ngai ũcio wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩria Ngai Mwathani wĩ Ngai twakũnenehia Mwathani twauga wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai ririkana andũ aku Mwathani makĩharĩria rũcinĩ rũrũ rwega gũka nyũmba-inĩ yaku gũthathaia rĩtwa rĩaku gũka nyũmba-inĩ yaku gũtĩa rĩtwa rĩaku tuĩka wa kũmaririkana ngari iria megũka nacio cikabe na thakame ya gatũrũme marĩa me magũrũ makabe no mahithe Mwathani gĩtũmi Saitani Ngai witũ nĩ ateng'eranĩtie na andũ aku ateng'eranĩtie na andũ aku baba arĩa angĩ marathi makagwa na ngari magakua arĩa angĩ makohio mabarabara-inĩ Mwathani tuĩka wa gũtũiguĩra tha hatirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra tiga harĩ we gĩtũmi wĩ Ngai wa Isiraeli ũratoririe gĩkuũ na ũratoria kwa ngoma na nĩkĩo baba twauga nĩ wagĩrĩire twakwambararia twauga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũnene wa nene wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Mwathani kĩrĩa gĩikaraga athuri 24 arĩa mauga gũthera nĩwe Mwathani wĩ mũtheru Mwathani araika Mwathani a serufi na kerafi arĩa makwambaragia magĩkũinagĩra Mwathani na nĩkĩo twĩ haha mbere ya kĩgongona gĩaku tũkĩte gũkũinĩra
gukuinamira mwathani, tukite gukugoca mwathani, tukite gukunenehia mwathani, tondu hatire handu hangitiga hariwe mwathani. Niwe Ngai ucio turatia, niwe Ngai ucio turambararia, twakuinamirira mwathani, twatia ritwa riaku Baba, twauga wi Ngai wa ngai ciothe, na gutire Ngai ungi uhana tawe, wi Ngai munene wa anene. Ngai twina ndungata ciaku cia thĩnjĩri mwathani, twina Pastor Lucy mwathani, na Pastor Wainaina mwathani, Ngai witu Baba, na mapastor othe Theophila mwathani, aria makuhoyaga na mana kihoto, aria matwarithitie ciana ciaku uthamaki-ini waku, twamahoera gutoranirio niwe, matikana hĩkwo nĩkĩ kana nĩkĩ mwathani, mahĩkwo magokĩra magathi na mbere na rũgendo. Gĩtũmi rũgendo rũrũ nĩ rũritũ mwathani, no nĩ rũhũthũ kũrĩ arĩa me thĩinĩ waku, tũromarĩithĩtie Baba, hamwe na ciana ciao. Ngai witũ kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa kana, tũromahithĩte mwathani, tũromarĩithĩtie mwathani. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, twaririo nĩ ndungata yaku mwathani, ndungata wĩyamũrĩire mwathani, ndungata mwathani Ngai witũ Baba, Ngai witũ twoya ciugo cia gũtũmĩrĩria, tũromũhithĩte, tũromwambararĩtie, ithiĩro rĩake rĩothe ũtwaranage nake, ndũkanareke akahĩngwo nĩkĩ kana kĩ, ahĩngwo mwathani agathi na mbere na rũgendo. Gĩtũmi rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, no itũ ndũkanareke hũgũre mwena na mwena, kĩa tũrĩa gũcũthĩrĩirie, kĩa tũrĩa kwambararĩtie, kĩa tũrĩa arĩithĩtie Ngai witũ ciana ciaku mwathani. Gĩtũmi nĩwe tũcũthĩrĩirie mwathani, kũgerera ndungata yaku Bishop Gĩthiri, nĩwe Ngai ũcio tũratĩa, twakũinamĩrĩra, twakũgoca mwathani, tũkĩte nyũmba-inĩ yaku mwathani, tondũ nĩkuo kuohoranagĩrwo mehia. We tũratĩa mwathani, tuohere mehia, nĩ tũĩ nĩ twaneka maũndũ moru mbere yaku, tũtherie no tũthambie. Ngai witũ nĩ wagĩrĩire ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, tũrahoera mwathani Ngai witũ ngoro citũ gũkwenda makĩria na kũnenehia rĩtwa rĩaku. Tũtarĩ nawe nĩ tũkũhotwo nĩ thũ, tũtarĩ nawe nĩ tũkũhotwo mwathani. Tũrahoya ũhotani waku mwathani, tũrahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe mwathani. Gĩtũmi nĩwe ũtũkinyĩtie haha mwathani, kũgerera ndungata yaku Bishop Gĩthiri mwathani, nĩoete hiũ cia mahiga mwathani, na agatũgimarithia mwathani, na hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli magimarithirio mwathani, Ngai witũ wa matu-inĩ makĩhota gũtwarana na Joshua, makĩhota kũringa Jorodani. Ngai wa matu-inĩ matangĩagimarire, matingĩaringire Jorodani. Gĩtũmi arĩa marĩ agima nĩ mathirĩire werũ-inĩ, no Ngai witũ wa matu-inĩ Joshua ũkĩmwĩra mahinda-inĩ magimarire mwathani, ũkĩarĩria Joshua rĩa kerĩ, no ũkĩmwĩra Ngai witũ wa mehereria mawĩhia marĩa marĩ namo, na rĩu nĩ ũgũtwarana na ciana ici makinya Jorodani, rũĩ rũkĩhwa rũtingĩahũire mwathani, tũtarĩ agima mwathani. Na nĩkĩo nĩ ũtũringĩtie mwathani, ũgatũruta mwena ũrĩa Ngai wa matu-inĩ, ũgatũrehe mathabahu-inĩ maku mwathani. Gĩtũmi nĩ ũtũgimarithĩtie mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twakinya Jeriko mwathani, rĩrĩ itũũra nĩ tũrĩgwateire, nĩ tũrĩgwateire tondũ wĩ Ngai. Ngai witũ Isiraeli matangĩarĩ agima, matingĩahotire kwĩgwatĩra Jeriko, na rĩu mwathani tondũ nĩ ũtũgimarithĩtie, nĩ tũkwĩgwatĩra Jeriko. Gĩtũmi nĩ tũthiũrũrũkĩte maita mũgwanja, Ngai witũ Jeriko ĩkamomoka. Wĩ Ngai Baba, ũgatwehereria thũ citũ, na nĩkĩo tũragũtĩa mwathani, tũgagũkumia mwathani. Ngai witũ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene wa anene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ Ngai tũratĩa, wĩ Ngai tũcũthĩrĩirie, wĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ. Tũhe hinya wa gũtorania, tũhotithie gũkwenda makĩria, tũhotithie gũikarĩra ciĩranĩro ciaku tondũ nĩ na ameni. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Baba. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩneana harĩwe mwathani, tũgĩtongorio nĩ ndungata yaku Bishop Gĩthiri. Ngai witũ tuĩka wa kũmũhũthĩra mwathani. Ngai witũ wĩ Ngai nĩ twagũtĩa, arĩa megũka mwathani twamarathimithia harĩwe mwathani, arĩa matarĩ gĩa kũrĩa na kũnyua, marakomire hwayo na matinona nĩ atĩa kana atĩa, we nĩwe mũrĩithi mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ mwathani, kũrĩ mekoroko mohetwo nĩcio citarĩ cia kĩhoto, tuĩka wa kũmaririkana, mohore Ngai mwathani, maiguĩre tha mwathani, mahakanĩrĩirwo makĩohwo mwathani, matũraga kũu na kĩeha na maithori, tuĩka wa kũmaririkana, mohore magagũtungatĩre mĩciĩ-inĩ. Na angĩ mwathani nĩ mathire mena mehia, mehĩtie makoraga na mageka marĩa mekire, no nĩ makinyire kũu magĩkũherera, tuĩka wa kũmaririkana, tuĩka wa kũmaririkana mwathani, ũmohore rũciinĩ rũrũ rwega mwathani, na nĩgetha moke magũtungatĩre. Nĩwe Ngai ũcio
turatia we Ngai ucio turambararia Mwathani twanenehia ritwa riaku twiga wi mutheru riu Mwathani rucini ruru rwega igiceria kigongona giki na thakame ya Jesu igongona tugithi na mbere na igongona ria muthenya wa umuthi twahoya gwitikirika hariwe theria ngoro citu theria meciria maitu nigetha kiugo tungiho ni ndukata yaku itwika Ngai witu baba Ngai witu ya guikara ngoro-ini citu na nigetha iturithie tuhote guthi na mbere na rugendo tutikihota tutari nawe wi muriithi mwega wi Ngai wa Isiraeli wi Ngai utwendete wi Ngai wana turwirira twanagerera bara nyingi Mwathani no ni wana turwirira ona riu wi hamwe na ithui gitumi we niwe gikeno gitu na muturire witu twatea ritwa riaku tondu ni itheru twambararia ritwa riaku tondu rina hinya twauga wi mutheru wi mutheru wi mutheru wi mutheru na ni thiini-ini wa ritwa ria Kristo Jesu kuhana gucokia ngatho amen Amen. Amen. Orege Ngai witu tuka mbele yako tukwenyehirie Mungu mwema tukisema jina lako lihimidiwe na lipewe sifa Mfalme. Umetenda mema asubuhi ya leo Jehova Jire. Asante kwa wema na utukufu wako Baba yetu. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Asante kwa ubali umetutoa Mfalme mwema. Twasema ni asante. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yetu. Umetutenda mema Mfalme wa wafalme. Umetutenda makuu Jehova Jire. Wewe ni Mungu ishie milele na milele. Hakuna aliye na uwezo kama wako Mfalme wa wafalme. Asante kwa nguvu na mamlaka Jehova. Pokea sifa, pokea shukrani Jehova Jire. Asante kwa ukuu wako Jehova. Asante Mfalme wa wafalme. Asante wewe uishie milele na milele Jehova. Hakuna mwingine ni wewe una uwezo Baba yangu. Twagushokeria ngatho muthamaki mwega. Ni utwikite wega Murungu mwega. Ni uturorete na ritho ria tha Jehova Jire. Ni utuhete gikeno muthamaki wa matu-ini. Ni utuhete thayo Jehova Jire. Ni utuhete kigongona gia ukwitagira na kurira Murungu. Twakwira ni wega ni tha ciaku. Ngai witu tuthikiriria tugiguthaitha Murungu. Thikiriria mathaithaina maitu muthamaki wa thamaki. Jehova ni thengio Ngai wa matu-ini. Ni gututegera gutugwaku muthamaki wa kigongona. Wina hinya muthamaki wa matu-ini. Ni watukinyithitie haha Murungu. Ni watuhete maitho makuona muthamaki wa matu-ini makiroho na mamwire muthaki mwega ni wega ni tha ciaku Murungu tuhingure matu makiroho muthamaki witu nigetha tuiguage we uri uratwira muthamaki wa kigongona nigetha tuiguage ugitutara no gituonia muthamaki kuria tukwerekera muthamaki ni wega Ngai wa kigongona twakwambararia na twagucokeria ngatho gutire Ngai ungi na gutikagia we ni wenduire muthamaki wa thamaki we ni wotu na ni wogutura muthamaki mwega niwe tugutura tukumetie Jehova niwe tugutura tugoshete Ngai niwe tugutura twenyihirie Murungu ni tondu wina hinya muthamaki wa matu-ini una nguvu na mamlaka ya kila jambo twaugane wega ni tha ciaku Mwathani Ngai witu tigane we tutingionekana rucini ruru rwega Jehova ndu tutirahoya we wa kawaida muthamaki ni tha ciaku no tugi waku Ngai tikwagirira Mwathani witu tigwika wega Ngai wa kigongona tiguthinga muno muthamaki wa matu-ini no ni tha Mwathani witu ni urarutire murugu aku ni undu witu Jehova Jire ni undu wa gutwenda na gutuiguira tha ngumo na ugoci ni igucokerere ni utwikite wega Mwathani twakwambararia tu Ngai twauga ni wagereire Mwathani twe muherega wa Sara muthamaki witu tukiuga we Ngai wa kigongona twaneka maundu moru na mena magigi Mwathani no ni uraturutire kuu no ratukura Jehova ni wega ni tondu wa undu cio Ngai muthingura gikumio no rogocwo kwina ngi turatuire nao Mwathani witu turamatiga kuu muthamaki wa kigongona ni tondu Ngai witu ni tikungania unganagia ni kuoya muthamaki ni guthuranagia muthamaki mwega ni wega ni tondu wa tha ciaku na oro maririkana no meke wega ngumo na ugoci ni igucokerere wastahili sifa na utukufu ni thengio Ngai wa kigongona gutire Ngai ungi na gutikagia turakwambararia tukiugaga we Ngai munene we Ngai mutugi we Ngai muiguatha we Ngai ukuraga muthamaki wa matu-ini tumekuona ukitutendea Baba yangu tumeona ukitenda katika hii madhabahu Mfalme mwema wastahili kuinuliwa Jehova maria mothe mekikaga kigongona-ini giki uhonania muthamaki wa matu-ini Ngai
ngumo na ugoshiro gucokerera ritwa ria kuri nenehe na ritugirio nituonete ndungata yaku muthamaki wa matu-ini ikiturathima na gikawega Ngai witu ngumo na ugoshi ni gucokerera ni tondu wa undu ucio urogikumio na urogoshwo Jehova kiugo kia rucini ni twaheo ni ndungata yaku muthamaki wa kigongona ni twakwambararia ni tondu wa undu ucio Ngai ngumo na ugoshi ni kuri we muthamaki wa thamaki ni twaigua na matu maitu Ngai wa kigongona uria wikaga ni twaigua muthamaki ni urathimaga andu aku Ngai witu na wale matararugama uria kwagiriire muthamaki wa matu-ini ni utwaranaga nao muthamaki wa kigongona nigetha uthio kimonagia kuria gutari kwega Jehova ona aria muthamaki matararugama na kigongona giki twamahoera wega waku Ngai tutire na ihinda ria kugurwa na tho citu Ngai witu twina ihinda ria gukwira ni wega ni wagiriire ni tondu wi Ngai we mutugi na we muigwa tha Jehova amukira ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku muthamaki mwega we murutani mwega Ngai witu ni uturutite muthamaki wa kigongona guikara uria kwagiriire Jehova guikara uria wendaga muthamaki witu ni thengio ni gutuhe wendo muthamaki wa kigongona ni tondu tiga ni wendo waku tutingikorwo kigongona-ini giki Ngai ni gutwenda twendete na wendo munene Jehova ngumo na ugoci ni gucokerere ritwa riaku rinenehe na ritugirio muno ni thengio ni tondu wa ndungata yaku muthamaki Bishop John Githiri mwathani ni umwamurite na ukamuitiriria maguta Ngai ona kana munengera muthegi Ngai wa matu-ini wa gutongoragia andu aku na wa gututongoria Jehova Jiri ni wega ni tondu thani tugine ciaku Ngai uroturo mumenyereire muthamaki wa matu-ini uroturo muhithite muthamaki wa matu-ini twamuhoera thayo na gikeno Ngai witu Ngai wa kigongona marima maria menjagwo ni tondu wake ni thu ciake uromathika muthamaki wa kigongona mitego yothe mitegure Ngai twamwitiria security ria yumaga iguru matu-ini Ngai witu ni twe we mwega Ngai wa kigongona ni wo mukinyithitie hau Ngai wa kigongona ni arutaga wira akauga wa mwitiria uria mwana muthamaki witu ni utwaranite nake Ngai ni umukinyukithitie Jehova Jiri ni umugeretie weru-ini muthamaki witu ni umututhureire githima Ngai ni umuhuranaire bara ciothe Ngai wa matu-ini Jehova Jiri twajua tamsimamisha akiwa hodari mfalme mwema asante kwa wema wako baba yangu zidi kumtendea mema baba yangu zidi kumuongoza maana wewe ndio kiongozi mwema mfalme zidi kumfunza maana wewe ni mwalimu mwema Jehova kireria kumuheogurio muthamaki wa kigongona giki Jehova Jiri ni tondu muthamaki ni wikite wega Ngai witu ni turora gitiriria ndungata ciaku maguta Jehova ni tondu ni umuhete hinya umempa uwezo na mamlaka ya kila jambo mfalme ni wega ni tondu wa undu ucio Ngai ni wega ni tondu wa wendo ucio koragwo naguo ngumo na ugoci ni igucokerere Jehova ni worutite wira mwega muthamaki wa matu-ini ni we wikite uguo Jehova Jiri twakwambararia na twagucokeria ngatho thiini wa kigongona giki kwina ndungata nyingi muthamaki wa murite Jehova kwina Pastor Ruse mwathani kwina arengi akina Pastor Irongo Murungu mwega aria othe maratongoria thayo fira Jehova Jiri marugamite no thingu no theru no horo wa mwathani Ngai witu ro maturia muthamaki witu ni tondu ni kiugo giaku marathie makiheanaga makiugaga we Ngai gutire Ngai ungi na gutikagia gutire mehiana no ekainamererwo thiini wa kigongona gia Theophilus Jehova ni wega muthamaki wa matu-ini ni tondu yothe ni rafundikangire muthamaki iria rehandite muthamaki witu ni umeninite hinya ni tondu we Ngai twakwambararia na twagucokeria ngatho ni wega ni tondu wa tha ciaku ni wega ni tondu wa utugi waku Murungu ni wega ni tondu wa thuri ya kigongona giki Ngai ni tukenaga riria turona magikugoca makiuga we Ngai ni wega ni kumamenyerera Jehova ni wega ni kumahitha Jehova ni wega ni kumaruta kuria marorire Ngai witu riu mararugama kigongona makauga ni uhotaga unaweza baba yangu unaokoa wazee baba yetu twasema ni asante mfalme kwina atumia muthamaki kigongona-ini giki marugamite no thingu muthamaki wa matu-ini makiugaga we Ngai ni wikite maundu manene ni umarathimite Ngai ni umahonetie Murungu ni umakurite Jehova rinai ngumo na ugoci ni igucokerere wastahili sifa na utukufu baba yetu pokea sifa kwa vijana na wasichana baba yetu wanarika wote twaweka mikononi mwako Jehova uinuliwe na upewe sifa baba yangu
Mungu. Tukiwaona katika nyumba yako twasema uinuliwe Baba. Umewarinda Baba yangu, umewatendea mema Rabi. Jehova, jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Wewe ni Mungu mkuu uishie milele na milele. Twaranaga nao muthamaki wa matuine, makiumagara magethie mawira-ine Ngai witu, marathimaga no kameka wega Ngai. Aria matari mawira marathime no mahe Jehova, nigetha riria mararugama makiruta wira makauga ni kuri Ngai wikaga. Aria mamacothereirie makimararaga makionaga nyumba-ine ya Ngai ta gutari thayu, ta gutari gikeno, makamenya ni kuri gikeno kuri yuthi na ciana Mwathani. Ni thengio ni twakwambararia ni ciana cia kigongona giki riu cierekeire gucoka thukuru muthamaki witu. Kwa maracoka masekondari muthamaki na kuria mema primary Jehova Jiri, twamahitha thakame-ini ya Mũrũguo Jesu Kristo. Ni tondu ina hinya Mwathani witu, ni tuwe kwe magongona muthamaki wa matuine marutagwo ati ni tondu wa ciana citu. Ngai witu ni tumahithite thakame-ini ya Jesu Kristo, tukameteria rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru kuria angi marathiururuka mathukuru macio Ngai ihinda riri gutari na ciana muthamaki witu magikaga maundu maria moru. Ni twamahotithia thiini wa ritwa riaku na ria Mũrũguo Jesu Kristo. Twatherithia mathukuru mothe thakame-ini ya Jesu Kristo Ngai witu. Amukira ngumo na ugoci Jehova, ni tondu ni uruite bara ciothe Mwathani. Ni tuonete ugika maundu manene twi thiini wa kigongona giki Mwathani. Ngai witu ni utugarureire miturire, ni utuhumbite riri waku, ni utuhete gikeno na thayu, ni utuhete wendo Mwathani. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Asante kwa wema wako Baba yetu. Ni uhonanetie Ngai, ona kuria makirite matire mararuita wira, no twamarora nditurona ni wikite maundu mega. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Ni turonire ndungata yaku muthamaki akirungama muthamaki witu akiuga ni umuhonetie Ngai witu. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Aratwire gitanda-ini ya murwaru muthamaki witu na cuma, lakini umetenda mema kwa hiyo ndugu. Twasema ni asante. Tuli na wira muthamaki wa kigongona. Amukira ngumo na ugoci. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Tuonete atumia mokite makiriraga mena maithori. Ngai witu atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na cia ngoriai. Muthamaki ugeka wega ukamahe hinya, ukamanyitirira ni tondu wi Ngai. Ugite we niwe muthuri wa atumia ndigwa, niwe ithe wa ciana cia ndigwa na cia ngoriai Mwathani. Urogukumio na urogocwo Jehova. Ritwa riaku ni rinene na ritugirio muno, na ithuĩ twina thuri no turakwambararia ni tondu ni umagarurite Mũrungu mwega. Magotwika gukumia na gukugoca Jehova, urogukumio na urogocwo Jehova. Ni thengio ni kuria tumite ni turathimite no gatwika wega. Umetutoa mbali Jehova, twakwambararia na twagucokeria ngatho kuri aria menja wa bururi wa Kenya muthamaki mwega mathiite kuruta mawira muthamaki witu. Ni tondu kiugo giaku ni kirauga muthamaki wa kigongona, kigongona kiguta kiria gitiganwo nakio kwe muthamaki witu mathiite kuruta wira wa moko mao Jehova. Tondu rauga urarathima wira wa moko Rabi, ni wagiriire kugocwo. Kiriria kumarathima Jehova, mahithe muthamaki wa matuine matongoragie meko mabũrũri ma nanja Jehova. Naguo weka uguo ngumo na ugoci gucokerere. Mahithe ni tondu muthamaki we niwe mwĩgithio ũrĩa mwega Jehova. Thiini wa ritwa riaku na ria Mũrũguo Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witu ndukanarekia makauma uguo moko matheri Ngai wa kigongona. Reke riria mariumagaraga na magicoka Jehova, ugatwaranaga nao muthamaki, ukamarathima na ukameka maundu mega. Angi matigire ciana ciao magitiga aciari ao mathie makamamathire Ngai Jehova. Ngai witu romamenyagirira magithie mabũrũri mogeni Mwathani, kungi nginya mataiguaga ruga iria mararia Jehova, no ni umaheaga ũtaũku Ngai. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Twakwambararia na twagucokeria ngatho, twauga wi Ngai na gutire Ngai ungi. Asante Mfalme mwema, aria maharĩrĩirie magiuka nyumba-ini yaku ni twakwambararia na twagucokeria ngatho. Aria mohetwo na thaa ici muthamaki witu mareyuria mekurora naku, merekerie kigongona-ini giki Ngai, ni tondu kina ũhonio Mwathani, ni giciarithagia Mũrungu, ni kirathimaga Mwathani, ni githimo tuthurite Mũrungu mwega. Asante Mfalme mwema.
mwema, twamahoera wega waku na tha ciaku, wastahili kuinuliwa Baba yetu. Asante mfalme mwema, Jehova Jireh, ndungata yaku igiuka kigongo-inĩ John Githiri, twamuhoera thayo waku Ngai witu. O ringi ni twamukabana thakame ya Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo ina hinya muthamaki witu, ni tondu gwikirio mutumite okia turehere rucini rwega. Ngai witu rogikumio no rogocwo, ni twi kwina kirathimo kirio muneti aturehere Ngai. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Tunasema ni asante kwa kila jambo jema, wastahili sifa na utukufu. Ngai witu aria mathakaga indo ciothe muthamaki wa matu-ini, keyboard na indo iria ingi ciothe cie nyumba ino muthamaki, tondu ni woheanite Murungu, twamahoera wega waku na tha ciaku. Ni thengio ni kumamura Ngai witu, ti ithuothe tungihota uria mekaga Mwathani, ni tondu ni utuhete iheo mwanya mwanya Ngai. Ngumo na ugoci gucokerere. We ni wowe muriithi uria mwega Ngai witu. Ngai ni thengio ni guturora, ni thengio ni guturiithia Mwathani witu. Ngai tutire no tungiinamirira na tungigoca tiga we. We ni we Ngai uria mwega, we ni we Ngai uria tuwe muthamaki, we ni watwikitie urabii, we ni watuhumbite riri Ngai, ni watuhete gikeno giaku Ngai, ni watwerekeirie githini wa kigongona giki Jehova. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Wastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mwema Baba yetu, wewe ni Mungu mkuu Jehova. Jina lako lipewe sifa Baba. Pokea sifa na utukufu mfalme, pokea sifa, maana wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe uishie milele na milele Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova. Tumeona ukitenda mema Baba yangu, tumeona ukitubariki mfalme mwema, umetupa nguvu, maana wewe ni mwema. Ni utuhete hinya no hoti Ngai witu wa gukinyaga na kurangiriria maroho maria moru. Ngumo na ugoci ni igucokerere thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witu agithima makiingira igongona-inĩ Jehova Jireh, gutuhe kiugo giaku Mwathani, twamahoera tha ciaku, twamahoera utugi waku Ngai. Thengiũ Jehova Jireh, ni tondu ni matumite muthamaki witu, ni wega ni mekirite kiugo thiini wao, thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu Kristo wa Nazarethi. Twauga ni wagiriire Jehova. Undu uyu tutiwoyaga wi wa kawaida Mũrungu, gukira rucine muthamaki witu, kurara guku kigongona-inĩ muthamaki, nigetha makahota gukira maheane kiugo giaku Jehova, ti kawaida. Asante Mungu wetu, mamenyerere muthamaki witu, reke magucĩrĩria riothe mekona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Tukiugaga ni wega Jehova, ni tondu wa ihinda riri Mwathani, ni tũĩ kwĩ ihinda riri kinya Ngai witu, ringi mundu akagaga hakwarĩria Jehova. Ihinda riri tuhetwo na tugetĩkĩrio ni ndungata yaku muthamaki, reke tũrũgame kigongona-inĩ tukiugaga ni wagĩrĩire. Tugucĩrĩria atumia na athuri, ni mĩtugĩre ni njĩra iria tũgũkorwo gethie na cio Jehova, ti guthinga na ti kwagirira Ngai witu, no reke ciĩko iria turikaga nginya twina kuhunja andu magatwĩrirĩria makauga no twende kumenya kigongona kiria atumia na athuri aya mathiaga na anake aya, nigetha makarũgama na gaikara makigocithagia kiugo giaku. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Tunasema ni asante mfalme, wewe muriithi mwega Ngai witu. Twasema ni asante mfalme, jina lako liinuliwe na lipewe sifa asubuhi ya leo. Twatakaza kila kitu katika hii nyumba yako mfalme, twatakaza Baba yetu, maana wewe ni mwema na damu ya mwanao Yesu Kristo iishie milele na milele Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako. Asante kwa ukuu wako, asante Baba yangu kwa watumishi wote walio katika hili nyumba, wakumbuke na uwabariki na watendee mema. Asante kwa viongozi wale waongoza Baba yetu, uinuliwe na upewe sifa. Twakwambararia muno na twagucokeria ngatho nginya ni bũrũri witu wa Kenya. Ngai witu, hau hakinyite ni we uĩ muthamaki, kuria turathie ni we uĩ Jehova. Tukirigwo na tukiaga kumenya Mwathani witu we ndũrĩ warigwo, tukihotwo ndũrĩ wahotwo muthamaki. Baba ni wega ni tondu tutumireire njamba ĩrĩ hinya. Ngai wa kigongona, we ni wa gutwarana na ithuĩ Ngai, we ni wa gutwarana na ciana citũ Ngai, we ni wa gutwarana na ndungata ciaku iria irugamite muthamaki ikiugaga wewe Ngai, aria maratongoria ciana ciaku makimenyaga kuria maremerekeria Ngai ni moyo-inĩ wa tene na tene. Ni wega Ngai witu,
twarana na ithuĩ Mũrungu witũ, tuhithe muthamaki wa thamaki, Ngai witũ na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo, tuirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩruo twahoya muthamaki wakwa, ũtarĩ ho tũtingĩhota Mũrungu. Asante kwa wema wako Baba, asante kwa ukuu wako Jehova, uinuliwe sana na upewe sifa. Wewe ni mwema Baba yetu, wewe ni mtakatifu wa takatifu, uishie milele na milele Baba. Jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba yetu, na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo twaomba na atakuamini. Amen, amen, amen. Amen. Wega waku kigogona kiama na kiama tuini ni muthuranire. Wega waku muthĩnjĩri mwega ni muthuranire kigogona kiama. Wega waku ni ukinyagiria Ngai aria wendete muthĩnjĩri mwega. Uraririe na ndungata yaku Musa na uramwira ucayaga kuria wendaga Mwathani, ona kurathima urathimaga kuria ukwenda kigogona. Ni twatia ritwa riaku rucini ruru rwa umuthi, ni tondu wa gutwenda na gutukinyiria tha ciaku Mwathani. Amukira ngumo na ugoci kigogona kia matuini, amukira riri na gitio kigogona kiama, amukira ugoci wothe Ngai wa ngai ciothe. Twambararia ritwa riaku ni tondu wewe niwe mutheru Mwathani. Twariambararia ni tondu nirio riri hinya muthamaki mwega, ritaga maundu maria makuite ta mari muoyo kigogona kiama. Ritwa riaku ni riri hoti muthamaki wa thamaki, nirihotaga maundu mothe muthinjiri munene. Riria twahinyiririo na twanyamario kigogona kiama, ni ukaga na nigetha tue na iguru ni tondu wi Ngai. Riria twahuta Ngai ni ukaga ugatuhonia ni tondu wi Ngai. Riria twanyota ni utunyotoraga ni tondu wi Ngai. Ona riria twarigirirwo ni njira ni utuonagia njira ni tondu wi Ngai. Thengio ni wira waku uri uturaga urutaga Mwathani, utuko na muthenya Ngai wa ngai ciothe. Nduri wakira na nduri watumia muthinjiri mwega, ni tondu wa wira waku kiumbe muthamaki wa thamaki. Tugagucokeria ngatho ni tondu wi muthamaki, tugagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai, tugakwambararia ni tondu wa ndungata ciaku. Ni urugamaga na ndungata ciaku muthamaki wa thamaki. Ona riria Ngai wa ngai ciothe kigogona kiama, mahata andu makorwo ni hinya Mwathani, ukaga na hinya waku no hoti kigogona, ukamomereria no karekereria ndumiriri yaku. Ni tondu wi Ngai muthinjiri mwega, twatia ritwa riaku Mwathani, twagoca ritwa riaku Mwathani, twambararia ritwa riaku Mwathani. Tutirite mothio maitu na kuri we Mwathani, tukiuga gutire na Ngai ungi tawe, gutire na hinya ungi ta waku, gutire na hoti ungi ta waku, gutire na thayu ungi ta waku, gutire na tha ingi ta ciaku, gutire na wihokeku ungi ta waku, gutire na honani ungi ta waku, gutire na wohorani ungi ta waku, gutire na kuhanda wega ta gwaku. We Ngai na gutire Ngai ungi tawe, nducenjagia na ndugarurukaga. We muthamaki na we mutheru, wambararite iguru ria iguru, no gitugira iguru ria iguru. Rucini ruru rwa umuthi tugitia ritwa riaku muthamaki, Ngai wa ngai ciothe. We uiyuritwo ni tha no tugi, uhotani wothe moko-ini maku. Niwe twehokera muthinjiri munene, tondu ni watwira na ni twiraga kaingi ma ati we hamwe na ithuĩ muthinjiri munene o nginyagia muthia wa mahinda maya. Ngai uroteo na urokumio na urwambarario, urogocwo na uronenehio muthinjiri. Ni tuĩ kigogona kiama, wonania waku Mwathani uri o thito, wohorani waku uri o thito, worutani wa kombo-ini uri o thito. Ngai wa ngai ciothe ni twakuririra rucini ruru rwa umuthi, witikire kuingira thito-ini yaku Ngai. Unyite Jehova Ngai maundu maya mothe, unengererie ndungata yaku kigogona kiama rucini ruru rwa umuthi. Twi thiini wa nyumba yaku muthinjiri, tukimwambararia na kuri we Baba. Ni umwe na maritwa muthamaki wa thayu, wiriumagariro na ihundukiro Ngai. Gutire Ngai ungi tawe, turagutia tondu ni umwe Baba. Ona ritwa riake ni wandikite ibuku-ini ria muoyo. Mugitire no murithie muthamaki, ukioya Ngai wa ngai ciothe ithaa riri na ndagika ino muthamaki. Thito-ini yaku honanio Baba, we ni uĩ aria marwarite Mwathani, ukimurekereria moko-ini make ithaa riri na ndagika ino.
tondu nioete moko make na iguru akiuga honanie kigongona kiama twaria kuhona nake moko make umateithie ni tondu wi Ngai kigongona kiama na kiama tuine twahoya utonye thito-ini yaku ya rutani wa kombo-ini Ngai oikire thiini wake muthamaki tukiuga andu mohorwo kombo twi kanitha-ini nake hari ari muthinjiri mwega moko make marwetikirika mwathani ni tondu kombo ni ukuohorana we Ngai na gutire Ngai ungi tawe we Ngai na gutire Ngai ungi tawe we hinya na gutire hinya ungi ta waku thito yaku ira wigite iheo ciaku na maundu ngurani na ciugo cia hinya urekereirie ni tondu wa wira waku nicio ndambararia na kuri we muthenya wa umuthi ngitikia Ngai ni ukurikia gucirekereria naguo tugi waku muthamaki wa thamaki no ugukinyanira ni tondu wi Ngai twakwambararia muthamaki wa thayo tugigutiaga tugigucokagiria ngatho ni tondu wi Ngai mahinda maya muthinjiri mwega rurimi ruru rutingihota kwaria rurimi ruru rutingihota kuguuria rurimi ruru rutingihota kuga uhoro wa karua ritwa riaku baba maundu maria wikite na werekeire gwika maria werekeire gwika kigongona kiama twatherithia njira mbere-ini yaku tukiuga no uguka na ni ukuruta wira niwe urambiriirie wira na nowe ukurikia baba wega waku uroigana kigongona kiama hinya waku urothamaka kigongona kiama uthamaki waku urotherera kigongona kiama tukumenye makieta gukira mbere mwathani tukumenye makiria ma mbere muthamaki mwega tutaukirwa ni njira ciaku Ngai ni twagutia ni tondu wi Ngai twagucokeria ngatho tondu wi Ngai twaguthathaia ni tondu wi Ngai kuri mokirire tene mwathani maigue ndomereri yaku maigue mahoya baba maria mekuhoyo muthamaki na ona maria na mahoya maria marahoya kuri o marahoya magarurwo Ngai matigane na njira cia waganu uraigua ihoya riri baba kuri o marahoya mohorwo uraigua ihoya riri Ngai kuri o marahoya gia kuria uraigua ihoya riri Ngai kuri o marahoya mawira uraigua ihoya riri Ngai kuri o marahoya school fees uraigua ihoya riri Ngai kuri o marahoya kiugo kiria meguthi kwariria andu aku uraigua ihoya riri Ngai uraigua kigongona kiama ni tondu ni wiguaga mahoya no gacokia muthinjiri mwega twakwambararia muno baba twiga gutire Ngai ungi tawe thengio ni watuhotithitie baba gukinya hau tukinyete mwathani tutekuinamirira mihianano ona riu twetia hinya mweru wakwaga kuinamirira mihianano ona riu twetia hoti mweru wakwaga kwambararia Ngai ng'eni ona riu twetia hinya mweru wakurugama na kiugo giaku twiga we niwe mutheru mwathani tutikuinamirira mihianano tutigutungatira Ngai cia kungi Ngai ithe witu watha kigongona kiama ona huho cieha mwathani ona marikabu cieha mwathani tutikuinamirira mihianano watuhe hinya na watuhotithia Ngai tutikuinamirira mihianano na oguo Jehova no tuwe ciana citu kigongona kiama iria ire bururi-ini na iria ire nja ya bururi muthinjiri munene Ngai aria meiguite na aria mateiguite kigongona kia matu-ini muthinjiri mwega romia mwihitwo uyu mwathani ndukanareke ciana citu hioithio mihianano matura-ini maria mari ndukanareke ciana citu hioithio mihianano twaregana ciana citu uhoi-ini wa mihianano ni twa matharo gwati-ini wa kuhoya mihianano atumia itu matikuhoithio mihianano athuri aitu matikuhoithio mihianano twaiga we niwe Ngai uturaga tene na tene kigongona kiama na niwe uraruta wira mwathani na nowe uroka kurikia baba naguo kanitha waku muthinjiri mwega wamure na utherie ringi Ngai wohore Ngai wa Ngai ciothe tukihariria muthinjiri mwega ona ni undu wa mahoya ma mweri igiri baba we niwe muthamaki na niwe mutheru tutirarigwo ni mawiko ma shaitani arageria kuhurana na muthenya uyu nigetha andu aku matikone mbere nigetha andu aku matigakorwo nigetha andu aku matikohorwo no we Ngai na gutire Ngai ungi twaneana muthenya uyu moko-ini maku twawiigana kuri we kigongona kiama wira uria wambiriire rikia Ngai wira uria utuite kuruta rikia Ngai wira uria wathiriirie andu aku ruta Ngai
nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho. Twetĩkia nĩ waigua Ngai ona marĩa tũtanakũhoya. Nĩ waigua mũthamaki wa thamaki marĩa tũtanakwĩra, nĩ waigua, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ nĩ ũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie maandĩko harĩa tũkinyirie, tũthome 27, 28, 29 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Hallelujah. 27 nĩkaiga atĩrĩrĩ, na rĩu-rĩ, gwakinya ũtukũ wa mũthenya wa 14, tũgĩtwaragĩrĩrio ũũ na ũũ iria-inĩ rĩrĩa rĩtagwo Adria, na ũtukũ gatagatĩ atwari a marikabu makĩgereria atĩ nĩ marakuhĩrĩria bũrũri. Hallelujah. Magĩgĩikia iria-inĩ kanyamũ ga kũgera ũrĩa maĩ marikĩte. Hallelujah. Makĩona atĩ marikĩte ta buti 120. Hallelujah. Na kahinda kanini gathira magĩcoka kũgera rĩngĩ, makĩona atĩ no buti 90. Hallelujah. Buti iria irathiĩ ikĩgeragwo ũriku-inĩ wa ũgwati no kũnyiha irathiĩ ikĩnyihaga. Nĩ ciathimwo cionwo nĩ buti 120, na kahinda kanini ciathimwo cionwo nĩ buti 90. Kwoguo ũgwati no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyiha, ũgwati no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũthira. Kwoguo ndũgetigĩre, ũka thĩinĩ wa nyũmba ya Baba. Hallelujah. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, verse 29, na tondũ wa ũrĩa metigagĩra gũikio handũ harĩ rwaro rwa ihiga-rĩ, makĩoha marikabu mũthia-inĩ wa na thutha nĩ gũikia nanga 4 iria magĩeterera gũkĩe mathethũkĩte. Hallelujah. Hallelujah. Nayo nanga-rĩ nĩ ndũ. Nanga nĩ kĩgera kĩnene na kĩritũ kĩohaga marikabu iria-inĩ ndĩgatwarwo nĩ rũhuho. Hallelujah. Nanga nĩ kĩgera kĩnene kĩritũ kĩohaga marikabu iria-inĩ nĩgetha ndĩkae gũtwarwo nĩ rũhuho. Hallelujah. Ndĩna nanga ngoro thĩinĩ ya kũrũmia makũmbĩ moka, ya kũhocia hau rwaro-inĩ. Rwaro nĩ Jesu na wendo wake. Hallelujah. Tũine rĩngĩ. Ndĩna nanga ngoro thĩinĩ ya kũrũmia makũmbĩ moka, ya kũhocia hau rwaro-inĩ. Rwaro nĩ Jesu na wendo wake. Ngũgũtiga na ũndũ ũyũ ũmwe, mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria, atĩ ũrũmie nanga yaku wega ya kũrũmia hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ moka, na nanga ĩno wamĩrũmia wega nĩ ũgũikara marikabu-inĩ na ndũkũra, nĩ ũkũhonoka, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩharĩrĩirie kũruta wĩra wake. Hallelujah. Rathimwo nĩ Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi. Twĩna ndungata cia Ngai nĩ mekwĩgweta marĩtwa mao nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tukonana hĩndĩ wengĩ wendi-inĩ wa Ngai. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Agnes Wanjikũ kana nyina wa Mbui. Nĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani, nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Mwathani mawĩko ma magegania marĩa njĩkĩire gũkorwo ndĩ muoyo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakena nĩ kũmenya atĩ nĩwe ũnjĩtĩte nĩgetha njũke ndungatĩre Ngai
na ndamutungatira ni akahe moyo wa tene na tene. Mahinda-inĩ maya twĩ bũrũri ũyũ, mahinda-inĩ maya Ngai nĩ mahinda mena mogwati, ũguo nĩ tũrahoya Mwathani atũthare nigetha tukagaya moyo ũcio wa tene na tene. Na witũ amwĩke wega na amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Mwathani agoshwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Margaret Wangui. Ndungataga na kanitha wa Theophilus Jathaini. Nĩ tondũ nĩwe tũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ. Mwathani agoshwo. Ti ũndũ wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Ndĩrambararia rĩtwa rĩake na ngauga nĩ agĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ngahoya mũno ndungata cia Ngai na ciana cia Ngai tũkinyage kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tene, nĩ tondũ thikũ 6 nĩ tũrutĩte wĩra mawĩra maitũ. Mwathani agocwo. Ũguo mũthenya wa Sunday tũgakinyaga tene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũraika wĩikũrũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Agacaine ibuku-inĩ. Mwathani agocwo. Mathaa marĩa ũkinyire na ndagĩka iria ũkinyire. Mwathani agocwo. Na mshukuru Mungu. Njugaga nĩ wega kwĩ Ngai na no mũrathima na mwĩke wega na mũtuge no tugi wa magegania mũgĩkinya nyũmba-inĩ ya Ngai. Mbarikiwe sana. Hallelujah. Na niĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church Jathaini thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Gĩthirĩ. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngakena nĩ tondũ wa tha ciake. Oho ngacokia ngatho nĩ tondũ wa management ya kanitha. Ngai arathime kanitha wa Theophilus Church Jathaini, athuri arĩa manyitagĩrĩra wĩra marathimwo, atumia marathimwo, anake na airĩtu othe nginya ciana, o mũndũ pati ĩrĩa aprĩaga arathimwo, nginya aini ona andũ aitũ a mĩtambo. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ mwĩrutagĩra mũkaruta wĩra ũyũ mwĩendeire. Hallelujah. Na igũrũ rĩa ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ management ya TV ya Theophilus na TV ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ manager Salome. Ngai amũrathime mũno na arathime management yothe, aruti a wĩra othe marathimwo matongoretio nĩ director witũ Bishop John Gĩthirĩ, ona Mũrata wa Ngai TV ĩkĩendia mĩgũnda. Ngai amĩrathime. Customers karibuni sana, mũke mwĩgũrĩre ng'ũndũ cia gwaka gwa gũikara, nĩ tondũ Ngai nĩ atuoneire kanya kega. O mũndũ egĩre na ha gũikara, egĩre na ha kũhanda tũ spinach, egĩre na ha kũhanda tũmatunda, na kwoguo Ngai arathime maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ twakena nĩ inyuĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ twakena nĩ inyuĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime. Tukionana mũthenya wa Sunday ũgokĩra, Ngai atũhotithĩtie tutwarane twikarĩko kamwe. Nĩ tũmwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani. Ona inyuĩ nĩ tũĩ nĩ mũtwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani, na nĩkĩo mwĩrutanagĩria na kĩo kuruta indo cianyu nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Tũkĩnyua tũmaĩ tukagatha Ngai tondũ tũmaĩ tũu tumĩte kwĩrutanĩria-inĩ gwaku. Tukĩoywo nĩ tondũ wa thitima cirarĩhĩka nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku. Kwoguo ndũkaime gatarũ-inĩ, ndũkaime marikabu-inĩ, ikara marikabu-inĩ, thiĩ na mbere na gũtungata ũtungata ũrĩa Ngai aragwatha na ũrĩa arakũhotithia. Na kwoguo nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ twarĩkĩrĩria igongona, ngĩaria ũhoro wa paybill ya kanitha nĩ 400,1981. Nĩ tũĩ producer nĩ egũtwĩkĩrĩra namba icio ingĩ.
kĩcicio-inĩ nĩgetha ũrute mũhothi waku nĩ tondũ wa tabarĩra ĩyo harĩa yakinya. Ũkĩruta indo ciaku, Ngai akũrathime mũno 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 makĩria. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Haleluya, tũine rĩngĩ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Haleluya. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria na mwĩke wega. Haleluya. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.